Tuiguria ceceni ati mugeni wa mbere rucini ni Mheshimiwa Ferdinand Waititu ari governor kuria county ya Kiambu ni okite nigetha turore horo wa ũteti uria ũragarĩra bũrũri-inĩ na muno muno ũteti wa ciĩranĩro. Mheshimiwa Ferdinand Waititu iteguteanga mahinda agithika muno rucini na karibu sana Inoro TV utoire ko munene. Ndio Nairobi lo. Na ndio na oru. Mwathani no amenyereire. Na ndacokia gatho na njira nene kwĩjĩta gũkũ neguo kwa Inoro TV nigetha njarĩria andũ aitũ tondũ nĩ njũĩ aingĩ nĩ marigagwo nĩ harĩa ndĩ no ndũmere ndĩrĩ oho na ndĩrĩ na ũru mwathani no amenyereire neguo na no mbura tũkĩrĩ nayo nene na kũnja na ngĩre mũndũ wothe amenya nĩ hĩndĩ ya kũhanda mĩtĩ nĩ very very important tondũ kamũtĩ wahana harĩ ngĩ thikũ icio na kwendio nĩ yendagio ya kũra wega na ningĩ nĩ njega ya gwĩthondeka kĩrĩa rĩera koguo horo wa kũhanda mĩtĩ wa mbere nĩ thaa ici nĩ njega mũno na kinya irio no koguo rĩera rĩu rĩ nja nĩ rĩega na nĩ ngenete mũno wa mbere nĩ gũkorwo atĩ harĩ mjadala ndiratwarĩte kũrĩa hĩndĩ ya amendments uyu wa committee ino irendaga maundu macenjio ino yacemanagia kũrĩa Bomas yacemanagia Bomas okay na actually ona ndirathi goti-inĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa basari urenda secondary ndirenda cukuru ciothe ithondekerwo body national body ya kũgagayaga basari nigetha mwana wothe thĩinĩ wa constituency makaheo mbeca ciganaine agakorwo atĩrĩrĩ mwana wa mundu uria urahurire Kang'ethe kura na uria urahurire Waititu tondu we mwana ndaraikagia kura akaheo basari muigana nigetha kigeranio kiria magathi guikarira ri tondu magathi guikarira kigeranio kimwe ri hakorwo mwana wothe ri ndari na advantage gukira uria ungi na riu ningi ungirora tari uria basari igayagwo ni ukuona thiini wa constituency andu aria siasa especially wahota gukora mundu ni ekuheo ni MP athi aheo ni governor aheo mbeca tungi ni women rep no na aheo mbeca njega no ukona mundu ungi utari na mayo wega magwito utagikinyira andu acio ekuheo tubeca tunini ni mwana wake kuria ari aritinda akinga tu na ningi tume hau tuthie constituency tofauti tari no kuona kungita na guku North Eastern Wajia Garissa acio maheo mbeca nyingi muno Leo kuguo nie ni ndonete he bata muno guthondekwo national body tere irugamire mbeca cia university nigetha mwana wothe ri aka mbeca ikagayagwo ni thirikari tondu ni cia thirikari na ndigukona discrimination makayagwo mbeca cigana ogwo ni mwana wa orphan uria wi Githumo ri kana wi Garissa ri aiga no mwana uria wi guku Githunguri kana Kiambu ri guguo agirire kuheo mbeca cigana tondu ndari na cia na tondu ni hĩndĩ katiba ĩracenjio ri ndirona ũhoro ri wa one man one vote one shilling ri ucio ni wakwamire muno no ko ni tuthie direct basari-inĩ ri cioherio mujumbe CDF-inĩ no ikorwo atĩrĩrĩ mujumbe rĩngĩ nĩ gũthondeka committee kũrĩa ground ya gũ supervise arĩa maraheo no ikoragwo irauma kwĩ national government nigetha bũrũri wothe gũkamenyekana atĩrĩrĩ tamu ĩno ciana ciothe irahirwo 10,000 nationally aria ofa ni mundu tari na mũciari marahirwo 15,000 no rĩu rĩ gũkorwo horo ũcio ra supervise ni area MP na national board ni weraga ya mbeca icio ndatwarĩte mjadala ũcio ndatwarĩte oro ũngĩ wakuga atĩrĩrĩ mundu agika impeach otani uria ndahagũrirwo Kiambu ri ngahagũrwo tamu ĩyo ndi governor hĩndĩ ĩyo onogoro ni ndiahagũrĩtwo kwari siasa nyingĩ muno ciathire na mbere kwaja andu ona matiganĩte akunyigata wĩra no ningĩ tondu nĩ gwathire ũguo gwathire ri katiba yuge atĩrĩrĩ wahagũrwo hĩndĩ ĩno ũtaraiguithania na thirikari ĩrĩa marakũhagũrire ri weri ugakorwo atĩrĩrĩ hĩndĩ wengĩ no ũrũgame hĩndĩ ĩngĩ no ti gwakorwo atĩ tondu nĩ wahagũrirwo ri atĩ ndũngĩrũgama rĩngĩ ũtũra we ũrĩ ona gũkũnja koguo nĩ ndatwarĩte mjadala ĩyo ĩrĩ na andũ aingĩ mũno nĩ makenia especially ũcio wa basari no wahutirie andũ mũno na nĩ ngũthi igoti-inĩ ndĩna cira ndiratwara igoti-inĩ nĩgetha minister abucwo nĩ igoti gũthondeka national body good koguo rĩu watwarĩra kamĩtĩ ũhoro ũcio kiuga atĩa ndatwarĩra kamĩtĩ ona nĩ makenire mũno ndikana nĩ megũkĩmĩconsider
consider tondu naguo kuri horo wa consideration yo akamite yo ri no igwa andu ingine baranegena muno na Jumbe aitwa Mount Kenya region ne marauga atiriri gutiri kamite yo no konde gututeithia muno ithuĩ andu Mount Kenya region tondu kiria ithuĩ tukoragwo tukienda Mount Kenya region ne uigananu wa andu aitu acio tukoragwo nao ekorwo niguo uigananu wa Jumbe aria maturugamirire nigetha mugai mbeca ikigayo tondu igayagwo na constituencies tugayagwo mbeca ciganite andu aitu aria twi nao na aria mahura akura undu ucio ri tondu ni uraga maga kuingirio ni andu na hindi ya makire muno Ajumbe aitu matie hindi no ya committee ekiruta ira ya dialogue ri ndinona mena meki muno no horo ucio ndiramenya ni ate kurathire na mbere no mamenyage hindi ciothe undu ucio tare wahinga thiini wa Mount Kenya region tutigateithika mugaire wa mbeca thiini wa bururi ndugakorwo wina uigananu mwega good riu governor Mheshimiwa Waititu hede ndathomete rugano rwaku ngatheti-inĩ twina Njoroge haha ati andu matikuagira thimu andu ni morire ukindaga uri wika no yagirwo thimu riu itire ciacenjia andu amanjagira thimu no wa kawaida aratakwa mari akiamuga kaida no atongoria ri riu ndiona ndimuthaga nao riu no andu akawaida ri de bahuragira nanga kiyo na ndinga bahurira tondu riu ri uria guthia kamwe wa Njoroge ri ungigakorwo muthenya umwe utari giti-ini ugerie muno hoyo mwathani uriganirwo ni uhoro ucio nigetha maita maicire na mbe mathie na mbere tondu tari ndindana guku street-ini na nditunganaga na mundu ari governor actually ona njikaraga muno ngiona governor kana mundu ari governor riu ngitinda ngiciria ndari governor ri ndari mwecimiwa ri ndiruta wira thaa cigana utigane na maundu macio wewe ri ndirutire wira wakwa tondu no baka muturire ugithi na mbere riu ni wira uriku Mheshimiwa urutaga muno ri ndutaga wira miako-ini yakwa ni njakaga tunjikaraga ngiakaga ningirio biathara haha na haria tondu nindi mikawa iri na nindi petrol station ithatu na icio ni cia tene ona hindi yo ndari kazura riu maundu macio no riu ngakiuga atiriri mwathani tondu niwe utongoragia mundu ri ekundogoria kiundu-ini giki giothe kinya gigagithira niguo undu uria ningihota gukwira ni tondu andu othe ni makiuiri na guku nja andu aingi muno ni maranegena hamwe nani maisha ni maritu muno na andu aria maratungana na munene wa bururi reke ngwire ni mekwenda mamenye kindu kimwe mamwirage na guku nja ti kwega tondu andu ni moyo uria mwihoko uria mari naguo uria mereirwo maisha magathie thi mereirwo maundu mothe mega na thirikari ino ndingiuga undu umwe ni riu thaa ici merire andu mahingitie wa mbere kigo kiria kidere muno maturite freedom is coming ni ndaiguire tugaga twalagirira freedom is coming freedom gyo tugaga yokaga ni riri mundu wothe wathitangitwo macira ma kuigirirwo tanie ni tondu ni turanirira Ruto na kanua kanene turia ndanagirira acio othe maigirirwo macira ri meheririo macira tondu nie gutana ukuhoro wa tangatanga uririkane hindi ndaugire kuria Kiambu atiriri Ruto ndakahingage maitho kinya akihoya tondu mundu uria woka ni hatari mbere yo niyo na cira wa traffic ndiari ono mo mbere yo wari mwega ndari mwega biu ndiari na cira ono mo riu macira ma ndaigirirwo ri hindi yo tuga freedom is coming ndeciragie gokira andu othe wa mbere kirega gukira andu othe anake na bakirirwo mbeca cia hatura riu mbeca icio ri ona we mwenyewe ndurega kuigua kiugo kiu gikigwetwo handu kiu nditageriganire nakio ungirora riu maguta ari haria twamakorire ri aya kirore no kwambata mambata ndora nayo riu ona ndungimenya kana makamika atia nigethe kihorere riu ukona atiriri andu aria marakuaniria na munene magire kumwiraga mamwire atiriri wa mbere ri gutire mundu ungiikara umuthi arege kuria umuthi tondu ati ukene akaria arege guthomithia mwana wake mwaka uyu na niguo agiriire guthoma
atĩ nĩ agathoma next year kana mĩaka ĩtatũ ĩgũka koguo rĩu maũndũ ma kwĩrĩra andũ gũkahuana macio rĩu magĩrĩire gũkorwo methitwo kando na marĩa marekĩka thaa ici andũ magĩrĩire kũrorerwo maica mao ma thaa ici ũrĩa marathiĩ na mbere na ũrĩa marateithĩka rĩu maratũrire gũkagĩra mĩaka ĩrĩ ĩroka rĩu wetayũria atĩrĩrĩ ũngĩgakorwo kwagĩra mĩaka ĩrĩ ĩrĩ rĩu we ũrathomithia ciana rĩ na ciana ciaku nĩ irarĩa rĩ nĩ ũrakĩrĩha thitima na maũndũ mothe nyũmba rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ũgeterera mĩaka ĩrĩ ũcoke wambĩrĩrie maica makĩrĩ umuthi ũguo gũkĩire rĩ rĩu maica nĩ maya tũraikara maica no maya rĩu koguo hena bata mũnene mũno mataneka ũndũ wothe matanongera igoti rĩrĩkũ kana rĩrĩkũ makeyũragia atĩrĩrĩ ĩna andũ rĩ nao rĩ nĩ marahota gũthira na maica mayo mahuana tondũ tarĩu thaa ici kwaria ma ndĩraĩ na mũndũ wa civil servant aranjĩraga thĩinĩ wa mũcara wake thirikari ĩno ĩrongereire rĩu marachanjwo 26% ya mũcara ũrĩa arĩhagwo rĩ 26% ciothe hakuhĩ 30% ciothe igathiĩ na thirikari rĩu mũkona atĩrĩrĩ ũrĩa maica marĩa araikaraga mothe rĩu nĩ macenjia maũndũ make mothe nĩ macenjia mĩikarĩre tarĩu in fact ũngĩthiĩ hwaĩ-inĩ ũmwe ũthiĩ rĩu na gũkũ barabara-inĩ urugame ta Jogoo Road urugame Thika Road aya urugame njĩra ya gũthika Wangware ũguo na andũ maiyũrĩte bara magĩthiĩ magũrũ na ti kĩndũ kĩngĩ nĩ kũremwo nĩ kũrĩha ngari ngĩka no anyita ngari ina goro maguta mena goro rĩu mũndũ no athire magũrũ agĩkinya mũciĩ anogete ngĩka no aigua rĩu koguo rĩ nĩ magĩrĩire kũrora na merage mũnenete we mũnene andũ aya rĩ thirikari ĩno yacagũrirwo ya hasũra andũ othe hasũra nĩo manyitĩte thirikari ĩno matama ũrenda kuga andũ arĩa makwĩrĩrie mũnene hihi nĩo mataramũtara wega kana nĩ aratarwo akaga kũigua gũthiaga atĩrĩrĩ reke ngwĩre ũndũ very funny mheshimiwa andũ angĩtũ mangĩkorwo wathani-inĩ marege kũririkana ũrĩa merĩire andũ marĩ othe tondũ magĩrĩire kũmũririkania tondũ niĩ na tarĩu nĩgetha ngahĩtania na thirikari ĩyo yarĩ kũu nĩ kũmera ma tondũ niĩ nĩ ndonaga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ no akaingĩra niĩ ndonaga Ruto nĩ akaingĩra na ũguo nĩguo niĩ nderaga mũnene witũ ngamwĩra rĩu mũndũ tondũ nĩ akaingĩra we wĩbange wega ũmenye ũrĩa gagĩka atĩa ũgaikarania na maũndũ macio kana ũgĩikare gatagatĩ balance nĩgetha rĩrĩ ũyũ angĩkaingĩra kana ũyũ angĩkaingĩra we nĩ ũgaikara nake metha-inĩ ũtwarĩrĩrie kana ũyũ ũgĩta rũrĩrĩ tondũ rĩu kwaria marĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo akĩarĩrĩria rũrĩrĩ tiga nĩ ũguo athire mwena wa Azimio rĩ no Uhuru nĩwe mũndũ ũrĩa andũ othe matũgĩrĩtie atĩrĩrĩ nĩwe mũndũ ũrĩa agĩrĩire gũkorwo akĩarĩrĩria rũrĩrĩ tondũ rĩu rĩ onogwo Gachagua nĩ arokire andũ matirĩ maramũmenyera matirĩ marona ta anyitĩte rũrĩrĩ ruothe ta rũmũiguĩte wega mũndũ ũrĩa rũraiguĩte wega na rũkanyita wega no ndũĩ nĩ ma tiguo rĩu niĩ ndangĩmwĩraga atĩrĩ rĩu we mũnene witũ rĩ tondũ we nĩwe mũnene witũ rĩ menya atĩrĩrĩ ũngĩkakiuma gĩtĩ-inĩ rĩ arĩa magũka ũkorwo we no ũkorwo we nĩ mũraikara thĩ nao nigetha ũgĩkorwo we no ũrakĩarĩrĩria rũrĩrĩ rĩu ũkamwĩra we aikare gatagatĩ-inĩ niĩ nĩguo ndamwĩraga ndakagwo mwena ũyũ kana mwena ũyũ aikare gatagatĩ-inĩ na niĩ rĩu no tũtiahĩtanĩirie kĩndũ kĩingĩ nĩ kũmwĩra na kũmana ũguo kũmwĩra mũnene witũ ithuĩ nĩ ithuĩ andũ aku rĩu we ikara gatagatĩ-inĩ nĩgetha ũyũ angĩkaingĩra kana ũyũ aingĩre tondũ niĩ nĩndonaga ũyũ nĩ akaingĩra rĩ ikara gatagatĩ-inĩ nĩgetha rĩrĩ ũyũ angĩkaingĩra rĩ we no ũyũ ũgakorwo bado ũgĩtwarĩrĩria wonete nĩ akaingĩra atĩa no niĩ nĩ ndathiaga ground ũcio warutĩte ũcio ndarutĩte rĩrĩ tondũ niĩ ndathiaga ground ndathiĩ ground andũ makanjĩra we Waititu ũmenye andũ ndũkanaume hau nĩho tũrĩ tondũ andũ aitũ mauga harĩa marĩ ona ũngĩ makarĩria ũmenye ũgũthiĩ wĩ wika andũ tondũ andũ aya aitũ ndĩ hatari andũ aya aitũ nĩo madrivaga mũndũ kũrĩa magĩrĩire gũthiĩ ũrĩa mararĩrĩria na kũu na thaa ici rĩ rĩu nĩo ta rĩu ũngĩthiĩ ta rĩu no mũthĩ gũtirĩ handũ hataranegenwo reke ngwĩre ũthiĩ Ndondora ũrĩa kũrario gũkũ Kamũkũnji kana Kiambu town kana Thika kana Murang'a ona Nyĩrĩ no ũguo gũkora andũ a Ndondora makĩaria tondũ andũ aitũ maragia rumwe na mathiaga njĩra ĩmwe rĩu niĩ ndĩraga mũnene atĩ ndathikĩrĩria andũ aya marorete njĩra ĩrĩkũ we ikara gatagatĩ nĩgetha ũgathiĩ na mbere gũtuĩka atĩa gũtwarĩrĩria rĩu rĩ nake akonda tarĩ kwĩrĩrwo njĩrĩirwo kĩndũ no rĩu ngakĩmwĩra mũnene witũ aya we ndũe mũrata wakwa no rĩu ngĩkiuga atĩrĩ no ũguo gwathire rĩ nĩ gwathire na niĩ nĩndetĩkĩrire na ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ
andũ aya marakuhĩrĩria mũnene na nĩo ndĩrera mũno tondũ ndĩrona makĩaria no rume mamenyage andũ na gũkũ makaĩte andũ maroiga atĩ ũmũthĩ ũyũ tarĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ magoti maya rĩ marekĩrwo rĩ nĩ marauga magoti maya mamwe matingĩragĩkĩrwo nĩ tondũ andũ marakĩrĩa magoti rĩ no warĩkũ maguta rĩ agĩkorwo Tanzania methi wa gũkũ rĩ no Uganda rĩ kaĩ tũtangĩenderio ta Tanzania tondũ tarĩu ũngĩrora social media ũrona andũ magĩkĩrana kũrĩa Hispania mathi kũnyua maguta Tanzania ngari gũkũ iria irahota gũthiĩ Tanzania nĩ iroka na maguta ma raithi haya ũgĩthiĩ Uganda the same kaithio tũtangĩkĩendagia maguta ta na kũu kana nĩ atekana ĩ tondũ maguta mothe marakiuma na kũrĩa Rũraya magoti maingĩ rĩ na rĩu reke ngwĩre ũhoro wa maguta gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nuthu ya bei ya maguta rĩ nĩ magoti ma thirikari rĩu koguo rĩ gũtirĩ hĩndĩ orone mwe thirikari ĩngĩra gũkontrol maguta ĩngĩremwo tondũ no eherie magoti macio no ĩngĩkĩria magoti koguo rĩ harĩ niĩ ndaici no njugire atĩrĩrĩ maririkane mongera maguta hanini ũguo mamenye kĩndũ kĩmwe mara affect indo ciothe no Mheshimiwa Waititu nawe ririkane maratwĩra atĩrĩrĩ marenda mbeca cia kũrĩha mathirĩ nĩ marenda mbeca cia gũkũria bũrũri me ũkĩruta mbeca kũ mangĩkĩnyihia maguta mũno mangĩheri magoti macio atĩrĩrĩ wa mbere rĩ andũ aya marutaga wĩra rĩ nĩo makũragia bũrũri na njĩra nene mũno tondũ tarĩ maguta mongererwo ũguo na maica maritũha ũguo rĩ ũkona mũndũ nĩ ahinga factory yake ahinga factory yake nĩ abuta andũ wĩra haya nĩ atiga kũrĩha igoti rĩu koguo rĩ ũhoro wa kuongerera maguta mbeca iria rĩngĩ bangĩrona ko maguta methi nĩ ingĩronekana na kũrĩa magoti-inĩ na mawĩra makĩrutwo ũguo na igoti rĩrĩa rĩrethwo rĩkaga tarĩ gũkĩrara rĩ ndĩronire andũ makiuga atĩ betũrũ ndĩraga nĩ ngari nyingĩ irũgamĩte itaranyua maguta ti betũrũ ĩtaraga tarĩ ũngĩthiĩ tondũ rĩu no igwere ndĩ mũndũ wa raini ya maguta rĩ na betũrũ ciakwa ithatũ rĩ rĩu rĩ andũ matiranyua maguta ngari muciĩ ngari maguta maingĩ ti maguta maingĩ ngari andũ marahaica matatũ tarĩu in fact ũngĩũka ta Kayole Junction hau tũtũ ĩyo yakwa rĩ mũthenya gũtinda ngari tarĩ mũcemanio cihũrĩte ũguo no ndũramenya andũ mahaicire matatũ mũndũ ongire na ngari atiga hau auma nayo na kũrĩa rwai nako amĩtiga hau ahaica matatũ tondũ ndangĩhota maguta atara maguta ma ũnga taũni na gũcoka akona kabatige ngari angĩbatigire mũciĩ rĩu koguo rĩ at the end of the day ũngĩthiĩ petrol station yendagia maguta lita 5,000 mũthenya ũgũkora thikũ ici marendia 3,000 na 2,000 ndiĩ kana wanyita aya ũgoka ningĩ ũkona marori marũgamĩte ũngĩthiĩ petrol station nyingĩ thaa ici rĩ marori maya ma wĩra maya marori rĩ maratinda marũgamĩte tondũ rĩu andũ arĩa makaga rĩ maũndũ nĩ maremete andũ aingĩ matiraka kwaria maũndũ maingĩ nĩ marũgamĩte koguo rĩ at the end of the day rĩu maguta mahaica umenye marũgamagia maũndũ mangĩ marĩa rĩu aya maratageti igoti rĩmwe handu hamangira target tubeca tunini kuri andu aingĩ nona observation iyo yaku Mheshimiwa Waititu na uguo uraria ugwitiria nike kiragiria aria meite-ini makoma kiari uguo makoma kiona maundu macio kana power ni hubira mundu maitho akaga kuma no andu amwe makinya power ini ri kwaria mari tondu tari ithuĩ we ungimenya uria twatite uria tugikoretwo tutite deputy president tutite president witu ndungiciria ati andu uria marauga no marege guthikiriria ati marege ati meragwo ni andu na matirenda kuigua na riu wenyewe ri tariu tondeke ngwire hindi ithu ona twa supportaga Ruto twaugaga atiriri mathina maria me Kenya ri riu marenda mundu uria urite mathina ota macio nigetha agikorwo na solution ni tondu akirite ta aumete okuria thi riu koguo ndungimenya atiriri mundu agikinya haria giti-ini ri andu amwe ri mathia haria mundu agacenjia akagaruruka tondu nie ndibukite murara uguo actually niona ndietikagia niwe tondu ugo ni tanie umenya maheni maria ndarutirwo gitikia ngamba ndi undu wake na agakorwo ati andora uguo ngaona agitheka ngona tari guthekera arathekerera no gakiuga atiriri wega wa gitigia guthurwo nikia matuku matare no ngikate matuku no magathira haya thank you Mheshimiwa ndaigwa woiga hindi ria twa supportaga munene kairu mutara mu support no riu tariu yona riu hari uri thaa ici ri ni tariu ni reke ngwende tondu ndindana guku street-ini ri ungiuga ni uramu support na guku street-ini ri ona kungira uhuro bara aya yes andu magihigite matuka andu magihigite mawira
atiriri mwaka umwe support iria yothe arari nayo gikuyu-ini riu anene aitu nio mataramugira tondu riu uria thina uria ukoragwo iho ri andu makoragwo riu anene atari meguku bunge ri maumaga bunge makambata na guko Karen na guko Ruda na guko no matikurugaga na kuria andu mari mase ciri tondu ngienda kumenya uhoro uri uhuana kuruka kanya makima ugere yo maguru uthie kinya kuria ka mukunji uthie gikomba ugere uguo uthie uguo ugere ya kaburi uthie kinya ngara uthie kinya bangani nwaje ko iguru kire uguo uthie jogo rodi uthie kinya kuria rwai ucoke ugere no uthie ya githurai uthie uguo uthie kinya ya thika kinya ruiru kinya ucoke ugere ya giambu githunguri uthie riu hoye irio no woya irio ukora ati uhoro uri wina ucio ko niguo rera munene no riu andu aya mambatana guku matikamenya na kuria na kuria nikuo andu mari na kuria andu mari tha ici andu ni marakaya ni thina na andu makauria atiriri hakiri ona chance etigarite thirikari ino no igicenjie makahoya ndicenjie ona ndi ndirahoya ni cenjie no yathi ugu ethiete yathi ugu ethiete mwana iji haria na kiboko mametereire muno mametereire muno aya thengio Mheshimiwa Waititu ikwenda gukuria atia riu ri we uri mwaria mari muhari-ini wa mbere gwika campaign iyo ni urarigire ati ni urerira na ugicokagia kana ni urerira kana ndurerira ri ni kuga uri kiama-ini kia UDA kana wi kiama-ini kingi wa mbere ri ni ri ndarutirwo giti-ini kia gavana ndathuritwo ni andu akuhi 900 ni andu a Jubilee riu acio hiti asimio haya twakiingira na UDA ri aya tumaningi ngirutwo giti ngimihurira ri ndigikorwo ndiri oho na matiri maruta mathina ine kwanja maria matumire nyingire niyo ni ndire wa azimio ni na ndire wa UDA riu ni tondu ni mandigire matawa-ini riu ni ndire hau mandigire matawa-ini ndire na kiambona kimwe tha ici jikarite oro uguo njetereire kiamba kiria gigakorwo kina bata wa mundu tani mundu tani no ngwenda gukwira hari andu aingi muno mahurirwo ni undu wakwa makibutwo mawira ni undu wakwa actually acio na ndio ingienda kwira sorry muno ni undu wakwa matongoria njira iyo gacoke gatuika yari hathara nene muno kurio hari ingi muno Kiambu ndandikite andu ta hakuhi 9,000 na andu acio othe ni mabutirwo wira aria waiguaga mo mari akacoba angi mari ake na riu acio ri akacoba ri no ri twabatithitie empowerment iria twekaga na kiaitu thiini wa Kiambu county na amwe ingi ni mateithikire no hari macokire makibutwo wira andu aingi nacio ni apologize muno tondu ringi angi ucio ari muhoko munene muno hari na ni njigua uru ni gukorwo matongoretie na magicoka yani makuire we makuire nie na ni madakuire ne moy kuria twarorete thirikari ni yakionekanire no ni monaga ni ndatigirwo matawa-ini na ni ndaikirio nja no ngakimera atiriri gutiri uriro utonwo niguo na mahitia ni gucokera mahitia ni gucokera mahitia riu iguo kirira no mwaka ngakirira ngikigua na tani ri agikorwo ndura ya igoti ni weri ni urona agitengerio kinya ni undu wa indo ciakwa ndathukumite tene ona itari ndatuika ndoka Kiambu gutuika gavana ri ngukira kwirira niki haya riu niguo thengio Mheshimiwa Waititu riu kuria ri na ngona ni ta ndarutire wira utari na ngatho wira utari na waringiri andu marithie murimo uria makiriganirwo na makiriga no na to na andu ingi muno makayaga no atire Mheshimiwa githi gutie na cira wa igoti-ini cira uria wi igoti-ini yes cira no riu gukorwo wi cira-ini ri macira maria mangi ma andu makirutirwo wakionire macira ma andu makirutwo na deputy president ndarutirwo make na agicokerio mbeca ciake toko ni tofauti waku na bana mari aya ndonire kinya mari na kinya mada ni marutirwo na makio mawira ma cabinet we ni weritwo ni ukarutirwo yes hindi no turauga freedom is coming ka tugaga yao twagira gwa andu othe aria mathitangitwo ni undu wa kumurumiria president ri ni makarutirwo macira ugwiciria acio mehereirio ni kiwe ukiaga kwehererio Mheshimiwa Waititu no uria ni ngwiciria riri nigetha gukorwo ni maronania ta kuri ungumania marahura naguo ta matari riu na ningiona kiundu kiu kia riri wa mbere ta riu ni uria ndiciragia ni nyona ata kuri andu maingirire thirikari-ini
menda kunjoha maguru na karigi ga macira nigetha ngoragwo ngihura makitaimu ndi macira nigetha ndiganire na kuu macira-ini ngorwo ndirahota kwiyumiria na guku na ningi ri nake munene witu akiriganirwo atiriri nie ni wenda ndahurirwo ni undu wake ndiahurirwo ni undu wa andu aya ngimethirikari we mwenyewe ni wenda ndahurirwo ni undu wake niwe niwe wagirire kurugama na ndiwe mwenyewe tondu niwe nie ndathiete kuri niwe ndasupportaga na niwe ndarugamite nake na riu ri ndagirire gukorwo agithikiriria andu angi me thirikari-ini ati maramwira Waititu tureke ambe aikare baridi-ini aigue heo no anyita tondu riu we niwe mundu ri ndakuire ni undu wake wakuire ni undu wake na andu angi aingi muno magikua ni undu wa kwari ndameraga njira nino neguo mweshimiwa uguo ni uraigua to henetio we muhenia no nie ni ndahenirio mundu endaga kuga kwaria ma nie akuhenio utari urona Waititu nduri urona andu aria mahenetio utari urona Waititu nduri urona andu aria mahenetio tondu nie ni ndangire kapteni ugikirikania na ndari beidi tanga Kiambu na riu ri urongo maundu maria twakiugaga mari no nuona riu na hindi yo tugikiaria twaragia nima no nuona riu nake uria tweciragia ati tugathie nuona riu tugo gwagithire ugikiuga ndwakihenirie ati nie ni ndahenirie na riu gwenda kwira andu aitu atiriri ite cia gucaguranwo ndarire matuku andu matikana make matuku no meguthi no marithira neguo thengio ndero ngugithia ni riri ni mweshimwa Ruth Waithira MCA wa Githiga wa Githiga Ruth ndageithika no kuria Githiga kwa cucu witu neguo ona eche ari ndi ngwenda kugeithia kuwa Catholic ni akunjirite ingigoka huku ndi mugwete tu ari cia ndi wakarira ya Catholic na ndigana muno tondu andu a Kiambu matire undu nani tondu ni moi I meant good ndaga kuruta wira tariu githungurire thibitari urona nene ni ndambiriri area na ndambiririe korwo ni thibitari ya level 5 na korwo i cancer center tondu thina wa githunguri ni thibitari githunguri giothe andu ni erutiri wira no thina wao tu ni kwari thibitari na go support riu maundu maria mekaga no githunguri ku mbere muno no na endu eguanaga na deputy waku no waturaga haro no mutunyire ngari no muigatire wabici ona riu mutigo ona no eratuma nginya mwangaza hurwo kuria Meru reke nie ngwire tondu andu ni mendaga mundu wa maheni nigetha makenie uguo wothe deputy wako ugaga wale wa maheni ngitia mutunyite ofici ofici yari ndwite ofici tini ndathire kwa bili ya deputy uria we atendaga ri ni guikara ofici ya deputy ria twakorire endaga tuikarage ofici imwe twi nake na nini ngabona ngakimwira ri uri we ndugikare ofici ya deputy turagikorire riu thina twaranagia kiutu ngari ndathie neno ri arenda riu tuthiage na ngari imwe kana tukicendanagia ndathi neno ngathi neno no ni kindu kiria kingenagia ri ni tondu kumania ndauma Kiambu ndathiga Nyoro Kiambu ndire ndamuhurira thimu muthenya no mwe kinya umuthi ngimwira ndeithio kana iko kana iko ndaugire ndikamwariria nigetha ndakanauge ni ndagiragia thanewe wega na riu ri no ngicoka ngikenio ri kindu kimwe na ni ndirikanaga ngoro-ini yakwa no ko giti kiu aikarire gia guthurwo kiu nie ndamwitiirie nie ndiramukuite ndacia ndi gavana deputy wakwa no uko ni kio giake kia muco gia gugaikarira gia ate giake kwitiria no ko gia kurwa ri thina we mwenyewe riu kugo maica bangenda kariganirwo ndiri ate hindi ndamwitiirie giti ona muthuri mukuru ndakarigana hindi rethitwo gavana ni tondu wa Waititu ko heri tondu wa Waititu wa mutongoretie na mukuite na cia aya he mundu randirikani hatire mweshimiwa wakiuga ati ni uhenetio ni thirikari no wakiuga ni gutiganeirie atia na ni waheirwo wira kuria gwa gutheria Nairobi commission ino ya Nairobi River kana etugetagwo ithirwa heirwo wira mutherie town ino mutherie Nairobi ita gukirega wira ucio ri we nawe ri ungiria wira ucio ni uri kuona ndungiumenya wega utariria mundu aumite giti kia gavana at least ona ugikenagio ni wira uria wakiheo riu nie ndatuire ndonire ati ta ndaikitio hau kuhithwo na kuu njui-ini nigetha gugatangatha gwa Waititu ri aheirwo wira
tondu ni undu uria wakwa ari na bata ni mambe manjehererie macira tondu wa mbere ta andu aria ngi uria makehererio macira njikarage ndi free macoke mebange riri wira uria mangikihe haya tutekuingira macira tondu mari igoti-ini ri tuko tugiritio kwaria muno ndeto cia igoti-ini Mheshimiwa Waititu uthitangirwo ki ni ri uririkane ndathitangirwo tende iria yekitwo ya mabarabara barabara imwe twakite Thika ingi twakite haria Juja ingi twakite Ruiru kabara kanini twakite haria Igegania ati tende undi ari njega process ya kuheana tenda ti mbeca ni process ya kuheana tenda tondu riu na mundu uria wakaga tende uri mbeca ciake ciothe ndarihirwo aritwo mbeca nini muno no riu ri andu aria matuikire nio mekithitie tenda ri andu aria procurement ri ni mathire igoti-ini high court na makirutwo ni igoti rikiuga matiari na mahitia koguo ri acio ngikorwo matiari na mahitia ri nie na ni njetereirio kurekio ni igoti no hindi ya kurekio ni wetakinyite tondu riu ri aria mekithagia tenda ni acio tinie na kiria twathitangirwo nakio ni tenda ti mbeca kurihwo twathitangirwo ati tenda iria yekirwo ri process ya tenda yo ndiari njega no riu ri no mwaka ingi athitangirwo ngirutwo office tondu bata munene ndenda kurutwo office tondu kuonekanagia atiriri tanie ndarutwo office ri uhoro wa tanga uguthira Kiambu tondu ngikirutwo tatwaritwo igoti-ini koguo njira ya kundwara igoti-ini yari njira kwenjeheria ya kunjeheria giti-ini riu cira ucio kinyete gikiro kiriko tutekuingira muno hari riu no ni guthikiririo ra thikiririo ithuĩ rĩu ũgathikĩrĩrio mweri-inĩ wetatu nĩgetha rĩu ithuĩ na ithuĩ tũheane side of story mwena witũ tondũ kinya ũmũthĩ ithuĩ tũtirĩ twaigua ũrĩa gwathire no arĩa matũthitangaga maragia he mũndũ wanjĩra Kamau nĩ wekaga nĩ kũrehe baba yao ũrĩa baba yao niĩ ndĩyo baba yao rĩ actually ndahetwo nĩ andũ a Embakasi tondũ Embakasi ĩno east na west na north na south na Kasarani ĩmenye yarĩ constituency imwe yakwa ni ndamigaire constituency ithathatu na hindi yo ni hindi ria uririkane kwari no horo wa manyumba marathario manengati ya maundu maingiki leo ni ndarugamaga mbere ya thigari ngera wachane na hii watu mimi ndio baba yao mimi ndio shika mimi wachana na hawa mimi ndio baba yao leo ni tore baba yao leo kiire hau aya ngoria ri guku gwa kirima kuguothe kurathario kuu uguo we ni uri kanyamu kuu Mheshimiwa Waititu ona we muguri kwa kirima ni ndiri umwe wa aria magurite kwa kirima aya uguo nani ugutharirio ni ugutha gwathire atiriri kirima ni ndeirie andu kindu eka hakuhi igana kana makiria maigana na leo naona igoti hindi no riraruraga ri no waiguire rikiuga atiriri andu aria mendeirio ni kirima ri maheo taito we mwenyewe muoyo maria mendeirio ni kirima muoyo maheo taito ni administrator agwa kirima na riu nie ndiri umwe wao na ndakire list-ini yo yaria maraheo taito na riu uria gwathire na mbere ri andu aya ri matikarite ku muno andu aria maikarite ku na muno ri ndigweciria kuri andu makiritie miaka 6 7 koguo gutire kirimu nemo makoragwo nayo na ni andu mahenirio ni andu mahenetio makerwo tari ugura igure babu wino akiuga ati Dominico ati mugunda ndwaguritwo ni kirima macio mothe ni maheni mugunda ucio no akirima tondu nie ndari kansura waitura riu kirima muoyo na Dominico muoyo Dominico ri muthungu ucio muitagia muoyo na kirima muoyo nie ndari ku na Dominico ri endetie mugunda ucio tene muno ari 70s na agacoka agakorwo ni ari na kamugunda atietie njiru haria kianda aikara ku gwake na ona hindi yo gutire complain yakoragwo nayo ya mugunda ucio akirima kugu mugunda ucio akirima ri andu mangienda kumenya horo majuri nie ndari kansura ku horo na riu mugunda ucio ri ni wakirima 100% na aya maingirite ri ona one maretikira ni kuhenio maheni tondu meragwo ihitwo igoti-ini ni tureka kwina kiremu gigirima ndari taito na niki hindi akwagire na friction mwena wa family ya kirimari magiteka advantage ya gwaka hindi yo hindi agwakorirwo kwina macira manene andu akirima matekuiguithania hindi no andu maingirie mugundo uriku no riu andu akirima ni macokanirire na maikuru mekindu kimwe thegio baba yao riu na riu tondu ni ngiongerera hau ri ongerera cirorera toretwo ni ya babu uino ri wakuga ati order ya mamomorerwo mweri 31
December order nä raregirwo rä u gå kanjwo nä igoti rä u koguo order ya kå momorwo ä rä o kuo nä ngwenda kwä ra andå aitå å rä a å ngä korwo we kå u amenye agerie gå kinyä rana na mbarä ya kä rä ma nä getha må ndå amenye harä akä te ararä hau nä getha njä rie kå rä ha ndakamå koguo må ndå arä ha genuine hatirä family ndä na thä na na må ndå å kå rä ha å rä a matarenda nä atä rä ndå matingä tunywo indo ciao me muoyo na nä wamenyaga gä kå matitunjagwo må gunda matå raga marwaga rä u rä tondå tå rorete kå rä kia rä rä u we future ya baba yao ramä ona atä a baba yao aumete Nairobi agithie Kiambu agithurwo na ageretie kurugama Nairobi by then Nairobi gutie gwathurwo governor aria ruthiomi ruru turaria nawe rucio rwa baba yao kiuteti kiutongoria uraruona atia urenda atia nie ngiuga atiriri mwashimwa maundu makwa uria nduire ri ndogoragio ni Ngai we Ngai no we ndeciririe undu ri ngahoya Ngai auhingie no nä ngwenda kwä ra andå kä ndå kä mwe tondå nä wagweta nä wandirikania nä ndarugamä te gä tä kä a ngavana wa Nairobi hä ndä ä yo rä twathaithire andå aitå må no må no må no arä me Murang'a arä a me Kiambu arä a me Kinyanyä na Kirinyaga kå mera å kai tå gitä re Nairobi tondå Nairobi rä nä rå ru rwitå kå rä a ng'ombe irä aga na ng'ombe citå ingä kå rä aga Nairobi nä ikå huka ona wä Murang'a Nairobi yathũka no igakwa affect na riu andũ aitũ nĩ metĩkĩtie atĩ Nairobi nĩyo kĩndũ kĩrigiti kĩrĩa kĩa bata mũno mũno he mũndũ wĩtagwo Mũgĩkũyũ mũndũ wa Mount Kenya region atarĩ na Nairobi ndarĩ handũ arĩ ta rĩu nĩ ronire andũ ira makĩrĩra nĩ ũndũ wa ma license nĩ ũndũ wa magoti marĩa maragatwo gũkũ thaa ici mũndũ wa matatũ agĩbanga karokerwo ningĩ rũciũ nĩ mwena ũyũ makerwo rĩ ningĩ mũtigũcoka gũka biacara cia andũ a Kiambu iaffectagwo mũno nĩ ũrĩa Nairobi kũrathiĩ na mbere andũ a Murang'a the same biacara ciao na maundu mao maafectagwo muno nĩ ũrĩa kũrathiĩ Nairobi na ndĩrenda gũkwĩra gũtirĩ gĩtĩ andũ magĩrĩire gwĩciragia ũhoro wakĩo hĩndĩ ĩrĩa maikarĩte makĩaria ta ũrĩa makoya gĩtĩ kĩa ngavana wa Nairobi kana nĩ ngoya kana nĩ mũndũ ũngĩ ũkoya no makorwo makĩmenya atĩ ko nĩ tuwe gĩtĩ kĩa ngavana hau niho nyama inoreire hau niho nyama tenda nyama iria cia ngombe iria batuĩrĩire tele tondu andu aitu othe ri mokire make invest guku ngithi tari guku paganiri makoroba macio mothe urona ni magikuya ndo Murang'a na Githunguri na Kiambu andu othe na kinya andu othe uikuruki uguo thie kinya Tasia kuri uguo plot 10 na kugu agathura andu makite maundu manene agikuyu kuguo the kinya Githurai nwanyida giki kia 44 uthio uguo kinya ka wa Ngware andu acio othe wonaga indo nyumba icio ciothe wonaga 90% ciothe nĩ cia andũ aitũ haya rĩu thaa ici manengeraga andũ angĩ marekagĩrĩria andũ angĩ makoya gĩtĩ matwathagĩre indo citũ na matũbangage matwĩkĩragĩre magũtĩre megũtwĩkĩrĩra macoke magakorwo ũngĩthiĩ kanjũ ta rĩu ya Nairobi na niĩ ndĩrakwĩra ũguo na ngĩtinda gũkũ taũni nĩ njũĩ gũtirĩ mũruti wa wĩra wĩ gatũ wĩna cĩ ũngĩkora akĩaria Nairobi gũtirĩ atĩ ũngĩhũrĩra thimũ agũteithie haha kana haha gũtirĩ andũ arĩa othe mũndũ warĩ gatĩ kena batarĩ othe nĩ mamunyirwo koguo andũ aitũ nĩ mekwenda kũmenya ũrĩa wĩ Murang'a ũrĩa wĩ Kiambu kura iria cina kũu ciothe cikagayo iria nyingĩ ciambe ciũke gũkũ mamunyirwo kĩharari kana nĩ mahĩtia mekire na kwamunyirwo gũgĩkĩrwo o nĩ ũkabira tondũ niĩ ndaregire gũthurwo Nairobi rĩ hĩndĩ ũrĩa wathurĩtwo Kidero ukima Kidero Sonko haya nĩ ũcio ningĩ ũrathurirwo Sakaja rĩu rĩ andũ aitũ matirĩ mathura mũndũ wao wa kũgitĩra maũndũ ma andũ aitũ na niĩ nĩ ngwenda gũkwĩra reke hatarĩ ta rĩu ngĩrora rĩ nĩwona affordable housing iria cirĩ wirako thĩinĩ wa Nairobi umenye ta rĩu ũngĩthiĩ iria Bahati nyũmba icio 80% kana 90% ciarĩ cia Gĩkũyũ arĩa mathiĩte kũu tene arĩa mokĩte Nairobi tene nĩ wanyita hĩndĩ waiguaga Kibaki nĩ arũgamaga gũkũ Nairobi athura gũkũ Nairobi rĩu ũkĩmenya nyũmba icio ciarĩ cia Gĩkũyũ ndoni home guothe nakĩ no rĩu rĩ rĩu nyũmba ici nene ũrona igĩakwo rĩ itirĩrigia na Gĩkũyũ tondũ mũgaĩre rĩ arĩa maragaya tĩngĩ nĩ wanyita rĩu ũhoro wa gĩtĩ gĩkĩ kĩa ngavana ndĩrenda gũkwĩra Kamau no hunjagia ũguo hĩndĩ ya wĩ hao karirikania andũ kura iria nyingĩ ciothe cia Kiambu ciagĩrĩire gũkorwo ci gũkũ
tondu kiria giothe marima moka kwendia kundu kuriku guku Nairobi biashara yao ria yothe njega mundu wothe urathaka biashara njega ona akioka guku Nairobi kugu guku ni kundu kuria kwa bata muno kuria kwina utonga haya mundu wothe wathomo nawe mwana waku angithoma wega ende guku Nairobi ta wĩũria gĩũka gũkũ kanyũmba gaku rĩ anjĩrĩrie kũbangwo nĩ mũndũ ũngĩ kaĩ tũtangĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo mauma kũnene rĩ na mũgithi na magoka gũkũ gũtwatha rĩ kaĩ ithuĩ tũtangĩũka na magũrũ tũkĩre mwena ũyũ tuwe kura cia gũkũ tũgitĩre gĩtĩ gĩkĩ na andũ matindaga gũkũ nĩguo nĩ wanyita rĩu kuguo ũcio nĩ ũndũ wandirikania ũndũ mwega mũno no rĩu niĩ no njugire atĩrĩrĩ niĩ ndianogete nĩ gũtũmĩkĩra andũ acha bado no ndiracina no ndiracina no ndiracina ndĩrona message ya nĩ gathijũria andũ atĩrĩrĩ ĩndo bũrona na wĩra mwega ingĩruta na ndĩmere mũririkane andũ aingĩ mũno mokaga ta araika magĩtia itĩ no arĩkie kuoya gĩtĩ agarũrũkaga akagua na nyoka no mũndũ ũrĩa andũ mangĩririkana waikarire arĩ o mũndũ na akĩririkana bona ici nĩ baba yao no baba yao githĩ towe mũrehi araika aya rĩu araika aya rĩ ona tondũ andũ othe mangĩona ta araika karĩ oni ndiahendirio ndĩ nyika ngwĩre andũ ũraigua ndĩrangwĩra maranegena rĩ tondũ ũhoro ũcio wakĩrĩ mass movement it was a mass movement mũraika nĩ yoka andũ othe magĩhaia nĩ yoka kũhonokia andũ andũ megiragia nĩguo mekuma Misiri na andũ othe nĩ monaga tarĩ guo it was a mass movement ũgĩthire kũndũ guothe rĩ it was a mass movement andũ magĩciria no ngwenda kũririkania mũno acio maramũkuhĩrĩria mamugire atĩ Agĩkũyũ makorwo wa mbere baroraga mũndũ ũguo makona we nĩ wariganĩirwo no rĩu rĩ mwecimiwa ona tũkiugaga ũguo rĩ kwa Mũgĩkũyũ kwega nĩkũ tondũ ta rĩu rĩ Uhuru wa Kenyatta rĩ nĩ aritahire rĩu nyona tũkĩmwĩta retired president kana former president akorwo nĩ kũrĩa kĩama-inĩ kwa UDA rĩ mwaingĩrire kuo mũtarĩ tita ũrĩa Mudavadi na Wetangula maingĩrire ona acio maingĩrire na kanyamũ ona hau no ngwendaga gũka atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ na nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ tukaingĩra na gũsupport mũndũ tutarĩ na mukataba tutandĩkanĩire wega biũ no horo gatwaro Mount Kenya region yothe ũkahĩtũkio nĩ andũ tondũ andũ ndio macokaga kumia rĩu kuguo mũndũ ũrĩa tũgathiĩ kũnyitana nake rĩ hĩndĩ ĩngĩ rĩ nĩ tũgathiĩ tũgaikara thĩ tũkarĩrĩria nake arĩrĩrio nake rĩ ũrĩa gũkũiguithanĩrio rĩ ũkamba ũkarehwo gũkũ Kiambu Kĩrigiti nĩguo ũcio gatũrũ ikũrĩa ihũrũrũ Nyĩrĩ ihũra Mũrang'a rwanyita gatwaro kũrĩa Kĩrĩnyaga gatwaro Embu na Meru kila pahali kinya Tharaka Nithi andũ makamba kũhĩtũkia ũgagerio ĩno ya Naikuru na kila pahali na kinya Moro andũ othe rĩ kinya arĩa maikara Cherangani Agĩkũyũ rĩ makauga mũkataba ũcio nĩ mwega na ithuĩ rĩu mauga nĩ mwega na ithuĩ rĩ rĩu makahũra kura mwena ũcio makĩmenyaga harĩa twathiĩ ho tondũ twĩrĩirwo kĩna tũkerĩrwo kĩna na gĩkahinga na njĩra na njĩra na maratathi macio macainwo mũthenya kĩharo no ti ũhoro wa atĩ ithuĩ tũkerwo nĩ tũrore njĩra ĩno tũkarora tugathiĩ tũkera andũ nĩ tũrore njĩra ĩno magathiĩ akuna rĩu gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũgetĩkĩrwo ũguo tondũ tũronire atĩrĩrĩ ũhoro ũtarĩ mwandĩkanĩre mundu no akũgarũrĩre ndagĩka yothe no ũngĩkorwo mwandĩkanĩre rĩ nĩ ũrĩrutaga karatathi ũkaheana ũkauga atĩrĩ mũndũ ũyũ ona tondũ mũrona twandĩkanĩire ũũ no nĩ kũgarũrũka arangarũrũka haya nĩguo twanyita he mũndũ ũrakũgeithia mũno wĩtagwo Martin wa Mũrang'a Shato aranjĩra geithia brother Waititu thengi mũno Martin wa Mũrang'a Shato Benson Mwenda arĩ nake no wa matatũ gũkũ Nairobi aranjĩra geithia mũtongoria ũcio nĩ tũmwendete na angĩ aingĩ mwecimiwa arĩa marakwĩrorera na marona ndereti-inĩ ta Bũrũri wa Kĩnuthia arĩ kũrĩa Komothai aranjĩra kwanja geithia governor Waititu ndakena nĩwe kwaria ũrĩa gũtariĩ ground ti kwega mwecimiwa Bũrũri wa Kĩnuthia wa kũrĩa Komothai ona mwecimiwa Anthony Ikonya mũtiagĩkoragwo nake kũrĩa Kiambu aranjĩra ngũgeithia mũno nĩ arona ndereti-inĩ rĩu baba ya ũngũrie rĩ tondũ we wĩ mũndũ wa magegania wĩ Nairobi wĩ Kiambu rĩu ũgetia wĩra kũ tondũ tuoka Nairobi kwaria marĩ niĩ nĩ nyona kĩrĩndĩ kĩrĩa ũkoragwo nakĩo
no guku ni niguo nduire miaka yakwa yothe ni agiko ndarereirwo hakimira ri ngayoga gaikũrũka na guku kienda ngagithurwo kuma kansula ri na wagumenya ndari deputy mayor Nairobi ri ndari mujumbe wa Embakasi ni ndaririkana ndarikana na no ndahetwo assistant minister ni Kibakiri ni president Kibakiri na kwaja ikare wega rĩera-inĩ tondu nie gutiri mundu wa bata gutura ndirikanaga thino ta Kibaki tondu Kibaki kindu kia mbere eciragia horo wa mwananchi uririkane uria Kibaki arehire githomo kia free nigetha mwananchi ateithike uririkane Kibaki uria athondekire mathibitari athondekire macukuru acokire agithondeka kinya bypass irorete ciothe na kuria gwitu central na guku Nairobi akinina jamu Kibaki ari mundu wa bata muno na ndeyendete gugu ari kani in particular no jokie gatho ni undu wa Mama Lucy Kibaki ri ino Embakasi ni ndamuhoire thibitari ya Eastlands akenjera thie njethe mugunda na ngetha na Mama Lucy gioke giako na ndenda gukwira atiri ko ni endire kumitwara kundu kungi ni agiatwarire no amirehire Eastlands ndamuhoya nigetha andu a Eastlands mateithike na ni ndendire mugunda ucio na igwera gukwira atiri ni ngenaga tari guo na ndi guku Nairobi thiete na guku Embakasi ri andu manjitagira ukonywe cai ni undu ndakire secondary 11 jeru itari kuo na primary school ithathatu jeru itari kuo no anyita na thibitari ya Mama Lucy riu hari maundu mamwe maria ndekire tiga mama barabara ri ni ndirikanaga muno wa githomo ri Embakasi yo ya tene ri ni ndamikwamurire na niguo mundu ya kuririkana tari windu igwa gate ya atiri ni ndajire thibitari ya Githunguri kiambiria thibitari ria itagwo kuria bibirio ni gwitu tukicagi gitu ndaciarirwo gicagi kia Ngarariga wa Ngarariga ri muru ndio kuria ri muru riu ri thika haria tundu tunini ndekire stage tari wire ya kuria Makongo utiari stage ona gwatu ile jamu gitona no he kamundu undaoete kene hau no he kamundu ndona kabara gageta ko kababa yao kana kadithire jamu thika wathire atiriri jamu yo kuringana uria akoragwo ri gutire ndu matangekire no ru kamugunda kau uria gekire ri mbere-ini biu ri kari riparian na kari ogathirikari no hari andu makarite nie riu ri ndaro guo ngiona atiriri tondu no makiri hokira ri thirikari ri reke bara ya reke twambe utegubuata watho ri ugikia matinga makienja kuwena na riu ri na bara na jamu igikwambuka na andu magikena muno na tukiona atiriri reke ngwire undu uria wothe ungika uteithia andu tari Kiambu ri utiare stage ndo Kiambu ino ni ndamiakire na yari ya poster no riu ni ndamenyaga atiriri mugunda wa thirikari hatire thina ngira andu ni twake stage na umuthi uyu ri hau hena stage thank you ndecia twambe tumuke ona twacoka Mheshimiwa Waititu ni gutwira atiriri baba yao 2027 agakorwo Kiambu kana agakorwo ari Nairobi kana agathie Murang'a kana ni Nyeri kana aga Nyandarua kana agakorwo ko twambe twikirie nigetha ona ukiheo tumwe twa ukunda turacokereria mwiroreri Good, netwacoka riera-ini na tugicoka riera-ini mwiroreri studio tuna Mheshimiwa Ferdinand Waititu gavana wa keri wa county ya Kiambu ari mubunge kuria Embakasi ona Kabete ni ari mubunge kinya Kabete na we munyaka atuthuragwo Nairobi no gathurwo Kiambu Gibson Mburu mwarutaga wira nake wari boss yake kuria Kiambu arajira ngugeithie Gibson Mburu na arajira moshini uraria wega wa Mheshimiwa Wanyoike Wanango wa kuria Lakeview na Ivasha rajira uguo niguo kuri matura mothe ni kuru ti kwega andu maraigua ni mahenekire mundu gwetwo George Wainaina Gewa rajira geithia Waititu ni my friend I support murugamo wake wegie Nairobi maundu macio agweta ma Nairobi riu Mheshimiwa ri ni Nairobi kana ni Kiambu gwiciria kangethe thaici ngihota kuga ri ni ati hindi ya kinya ri ni tugakiaria na andu aitu othe na twaria na andu Kiambu tondu ni andu aria ndirakucuri muno ni andu Kiambu tondu ni njigua uru muno gukorwo ati maroka Nairobi na nikuo indo ire magacoka makarekereria Nairobi riu acio ni ndirenda kuhimiza atiriri ni murenda tuthi tukoe Nairobi
tugie na kuria gwa kurutira biashara andu a Murang'o nao no gukorwo thiete ona ngamoria kuria indo cia njuire ri andu arwathi andu othe amburaga ri murenda atia nacio ni mukwenda tugacigitire andu acio riu uria tukaiguithania nao kinya andu akirinyaga ri na andu a Nyeri ri ati tuiguithania ni turoya Nairobi ri ni gakorwo nditiari no riu twambe tuiguithanie na andu ariku na andu aria amucie tondu riu ungitara ri kuma andu 500 a Kiambu o muthenya uri wao ni Nairobi adona wona Murang'a tari ugirora ngari cia Murang'a rucini ciothe cikorwo ikirehe andu na hwaini gakorwo ikinukia andu still wona ungirita riu Githurai andu a Murang'a ni waingi ku na andu a Nyeri na andu a Kirinyaga Githurai especially no anyita na guko Githurai ino ya 44 riu koguo ri na mwiki riu koguo thiri mundu nguga atiriri ndari na interest na Nairobi no riu Mheshimiwa Waititu waiga nduri UDA na nduri Azimio ndire wa Azimio independent riu ni independent riu njire karite oro uguo kinya hindi akinya ndibange wega tondu riu ni ndatigirwo matawa-ini na nikiama kira riu ndehokete na ndarutire wira munene ndagire na sacrifice if anything eke ngure kama waka ngithe tondu andu nimekwenda kwaria ma Mheshimiwa gutire mundu uthi usavite na akaria thina ni undu wa gwetha thirikari ino kungira niye mwenyewe mundu uria rite thina biu no gwetha thirikari ino tondu ndarire thina ngimbietha yone kana no ndiraria thina ucio wayo wa kumietha na macira macio haya niye ni mundu uria usavite gwetha thirikari gukira kinya president we mwenyewe mena deputy nogeragia kumakinyira nekeragia no utakire mundu uri wandeithia utakire mundu uri tondu witeithia kai tugugikorwo wi free tandu ari angi ngorwo ati tariu omuthe mweri ri ti akuria kuma 200 kana 3 mama wakiri tondu no wagituyo no makai githii gotine wanyita na riu ri kiri ororio ri urorio horo indo ciaku na ni moine ciakwa na ni moe macira maya mokire niki tikana wanyita no yoko ndukugina kyo ngenda ukuongerera tondu ni nyonaga uguo andu aya itu amwe me thirikari-ini ri tiga ukorwo makiaria kanua na ija na kanua ri gutire mundu wina ija mwega wa guteithia mundu aya gutire mundu wina ija mwega wa guteithia mundu batingĩkĩndeithĩtie no Mheshimiwa Jalia rĩu amwe rĩu ao rĩ ngwĩciria nĩ arĩa mendaga ngorwo njohetwo gĩtingĩ-inĩ kĩu kĩa macira ngorwo ngĩthumbũkĩra hau ũguo tondu thũ ya Mũgĩkũyũ no Mũgĩkũyũ nĩgetha akorwo atĩrĩrĩ ndĩ hau rĩ nĩ marona atĩrĩrĩ ta rĩu niĩ njeretio gĩtama-inĩ gĩa gũkamagia mahĩndĩ ingĩ ya gĩciaca na ningĩ ũngĩrora harĩ kaũndũ kamwe karonekania thirikari ĩno ndĩrenda andũ a ciaca tene irenda anake aya nini no mundu wothe wikarite giciaca-ini wanakorwo kuo ri nditarathia hembetwo uguo aigitwo kando ndigano wanyita tondu ndui andu ni marakiaria na kuunja na makaria ma ni to riu ri irenda anake no riu andu mundu ukiritie miaka 50 na hau uguo ni akaguthwo akaigwo kando no ngwenda kumera maririkane kindu kimwe ungithi gwi kabira iria ingi tana kuria guothe western na Nyanza na kuguo andu ari othe mari aciaca tene tondu for example ni no gwaku mucio no ungiakorwo na magui mari urume matungane na nguku marie kana maturie matumbi tikuragwo moragagwo ni kuhingire mahingagirwo makaheo nyama piu tondu hiria mikore igoka acio nio magarwo na mikore rimu no riu guko gwitu Mount Kenya region magui bare bothe bata baja bare bare urume bagothagwo mutwe guku ni kuraga tondu njamba citu cia guku Mount Kenya region ri ungirora njamba citu iria cia bata ri ciagire gukorwo guo umwe ri tukiuga Kiambu ri
rĩu ndiona itegũkiuga ndĩ wa bata ũguo rĩ nona Kabogo nĩ mũndũ wa bata thiĩ ũkore mũndũ ta Kĩmemia mwena ũrĩa ũngĩkora mũndũ ta Kĩraitũ ndiĩka no ye njamba citũ ona Maina wa Njenga no njamba itũ andũ ũyũ othe ũngĩthiĩ kinya Mũrang'o na Maina Mwangi wa Iria andũ acio othe nĩ njamba citũ twagĩrĩire gũcigitĩra na kũrĩa Nyĩrĩ ũkore Maina Ibrahim nĩ wanyita ona rĩ Kĩnyanjui ũrĩa wana kũrĩa Naikuru andũ acio othe twagĩrĩire gũkorwo tũkĩmacokanĩrĩria njamba citũ ona Uhuru arĩ mũnene witũ rĩu former president nĩ thũ icio nĩ njamba citũ iria ciagĩrĩirwo gũkorwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ya rũrĩrĩ rũrenda gũtua itua rĩrĩa inene rĩ ciothe nĩ iretwo no ti kũhũrwo atĩ ithire nĩ ikaigwo spare ũguo iheagwo nyama nĩ ũrĩa gũkwĩra agui iheagwo nyama cietereirio hĩndĩ ya mbara ĩgoka hĩndĩ ya mĩkora ĩgoka rĩu twagĩrĩirwo gũkorwo njamba citũ ti kũhũrwo irahũrwo nĩ kũigwo ciĩ conjo cietereire hĩndĩ ĩrĩa rũrĩrĩ rũgakorwo rũkĩenda kũmĩki decision ile njamba igetwo aya nĩ wega Mheshimiwa Waititu hena ũndũ Njoroge atanakũria kĩũria he ũndũ ũrathumbura meciria-inĩ makwa ndarigwo atĩrĩrĩ judiciary rĩ gũkũ cira wakuo rĩrĩ magoti-inĩ rĩgĩthĩ ti kũndũ kwĩna wĩyathi wakuo kũngĩingĩrĩrwo atĩa nĩ executive kana nĩ president na deputy nĩgetha wehererio macira ndagĩrĩirwo gwĩciria ũndũ ũcio ũkahĩngĩca ũyũ maya mangĩ meheririo rĩ ũririkane Aisha Jumwa marĩ na macira ona deputy president akina cira na mbeca ciake kinya gĩthiĩ gĩcokio thirikari akĩrĩo ĩrugaga maũndũ na kũu kaĩ marugagwo nĩa ona ũrĩa twathitangirwo na kũrugĩrwo macira rĩ ona gũkĩndutwo to kũrugũrio to iruga rĩu rĩkũrugwo o ũrĩa maya mangĩ mareheririo Njoroge karĩ andũ igana marehereirio atakĩrĩ andũ atano na 10 ona wamenya ona kũrĩ mũndũ ũrarĩ njera arĩa marĩ njera na nĩ meherie marutirwo njera David Koech ndwarikana ũrĩa warĩ wa Kemri njera tiga rĩu kĩrĩa kũrutwo njera thirikari ĩkĩra gũteithia rĩ gũteithia kĩrĩa mekĩte atĩ Njoroge nĩ ũroĩ ũguo niĩ ndirakĩũĩ tondũ ndĩragĩciria atĩ justice kana nature justice nĩ kũrekwo ĩrute wĩra ũrĩa yagĩrĩire gũtarĩ na influence no ndanyita kaũndũ tondũ we nĩ ũkoretwo kuo nĩ ũrĩa gũthiaga no ndũ ũyũ na rĩu wa mbere nĩ ũndũ andũ marona mwangĩ mareko agĩkorwo kũrĩ andũ mararutirwo kinya njera rĩ ũndũ warika andũ marapandorirwo kuma njera no niĩ rĩu na tena tiga ũguo niĩ ndakĩhũragwo ngĩetha thirikari ĩno tareke njũrie babaya nĩ wonaga hita andũ matakũnyitaga ũrĩa ũrĩ magakũnyĩra maũndũ niĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ by the way tondũ nĩ wekaga nĩ kũnjũria ũguo harĩ notion andũ makoragwo nayo pressure atĩ mona ata ndingĩhũriganio ro ũguo kĩbũrũri na fulani ũngĩhuria atĩrĩrĩ mũndũ ũtarĩ na fulani kwaria marĩ ndĩruta kĩmĩra macira amugirĩthio ũguo thiĩ ngauma Nairobi gathiĩ gavana rĩ ndagĩkorwo hugo ũrĩa njĩkĩte honestly rĩ nĩ tondũ niĩ mũrerere wakwa rĩ niĩ nderetwo na njĩra ya rĩrĩ ya mathĩna maingĩ mũno rĩu ũguo huana rĩ kenaga mũno rĩu njikaraga niĩ maica ma gũkena ndiendaga kwanja kũigua ũhoro wa mwĩtĩo ndiendaga kuona maũndũ ta macio na kwenda kũriganĩrwo nĩ andũ arĩa anini tondũ ũguo nĩguo ndahuanaga na niĩ reke ngwĩre ta rĩu hĩndĩ ĩyo wonire thiĩte Kĩambu ngambĩrĩria Kacoba rĩ andũ maume njohi-inĩ rĩ ndĩciragia jeshi yothe yauma njohi-inĩ rĩ program iria ciothe tũkũmathondekera ta iria ta rĩu twamatwarĩte ma polytechnic na kĩ nĩgetha meteithie rĩ rĩu ndamenyaga ĩyo nĩyo history yakwa ĩrĩa ngũtũra nayo Kĩambu ya bata mũno nĩ ndakwamũrire jeshi na ona Embakasi reke ngwĩre kaũndũ wĩrwo nĩ andũ a Embakasi ona kĩndũ kĩrĩa kĩnduaga atĩ ndirikanagĩra Nairobi rĩ nĩ wĩra ũrĩa ndarutĩte kũrĩa macinani ndarutire jeshi nene mũno kũmĩkururia kuma kũrĩa agĩtarĩ marigũ na kũu nĩ Mairicaba na Soweto na kĩ acio othe ngĩmatua andũ na makĩanjĩria mawĩra mao na makĩbauru tondũ ũngĩkorwo hĩndĩ ciothe wĩ gĩtĩ-inĩ umenye ũkaririkanwo mũno nĩ ũrĩa wakwamũrire nĩ njamwĩre wakwamũrire hĩndĩ ĩrĩa warĩ gĩtĩ he kĩũria kĩngĩ ndĩrenda kũria na rĩu nyambe gũgĩthia andũ maikarĩte harĩa Kĩringa Hotel hatagwo ha Kĩringa Hotel harĩa Keno hakuhĩ na KCB anjĩra jecio ĩkwendete mũno nginya ya Mũrang'a nĩguo ekenete na nderwo ngwĩre atĩrĩrĩ maũndũ mau ũrerwo kĩũhurigani kĩu rĩ gĩtigiragia ũrute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ta rĩu harĩa no akwamũria jamu ha Blue Post nderwo ngwĩre ũndũ ũcio ndwagiragia ũrute wĩra no rĩu niĩ ndĩrakwĩra ta rĩu kwaria marĩ tondũ ndũrĩte thirikari ũngĩkiuga ndarĩ kansurari niĩ nĩ njũĩ maũndũ o thirikari ũrĩa thiaga na mbere isn't it ũngĩko ũndũ mwega ũkonainie na public rĩ ũhũthĩre property ya public rĩ
wewe mutongoria ri guti mundu ngikuria ta riu uguo blue post ugikiaria ri ungiuga ndahititie na kina riu thirikari irokire riu ni rongereire raini ingi hau o kabara-ini gakwa riu rongereire raini ingi wega Kenya irie muno kuguo ri tondu thirikari ti andu angĩ arĩa me thirikari arĩa meho wona ũndũ mwega ũngĩkĩra raia andũ mateithĩke endelea na weka andũ magakena ta rĩu thoko ĩrĩa stage ya makongo ĩrĩa ya kũrĩa Thĩka rĩ ndamĩambĩrĩirie kĩwanja kĩarĩ kĩa postari na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩa ndathire hau ngĩona gĩkĩ rĩ tondũ kĩa postari andũ matindaga gũkũ jamu na gũtirĩ stage rĩ ngira ndum nĩ tũroke na tũgĩthondeka na thaa ici nĩ kamburu rekĩrwo thaa ici we ndũmakaga ũkiuna watho no tikuna nĩ kũmenya atĩrĩrĩ hau hena njĩra ta rĩu ndakwĩra stage Kiambu kũririkane tene matatũ ciabangaga raini bara niĩ nĩ ndathondekire stage yo rĩu ũrona gũtiarĩ stage ũmenye niĩ nĩ ndoka o ũguo huana na kĩũndũ kĩu niĩ nĩ ndakire thoko ya Gĩkũyũ na thoko ya Gĩkũyũ ũguo hau ĩrĩ harĩ nyũmba ciatũ iria hau cia thirikari ngũrũ mũno niĩ ngĩũka hau ngĩra andũ maka nyũmba ici tũcimomore hakwo thoko nĩgetha andũ mateithĩke thoko ĩgĩakwo gũthiĩ kũrĩa gwa mbarĩ ya kĩharagia gaciĩ thoko ĩyo nĩ niĩ ndakire ĩyo ĩ hau Rũirũ gwatũire gũtarĩ thoko icio nĩ niĩ ndakire ume hau ũthiĩ Junja thoko icio nĩ niĩ ndakire ndika nĩ wanyita ndwathiĩ Thĩka rĩ ngĩthondekaga gatũbara kũu thondekaga gatũbara nyũmba ciatũ iria ikwamĩte hau cia affordable housing ngĩrĩkĩrĩria na ndĩrenda gũkwĩra Limuru ndakire thoko ungithie Limuru ndacorete njake thoko kuria soko mjinga ndekiraga bara ya Rami kuria Nyandũma kuria Rari ndikano anyita ndanyita mwacu githunguru no igwe ndambiririe thibitari ndagithie biyo githoke kirugamie ndu bethe bibilioni kugu kule tu maundu nditiagira ndekaga no anyita ungithie gatundu no thire kuria igegania ri hau uguo ni ndamathondekeire kabara gatuire na thira muno he nyamu ndathondekire thibitari o hau ungithiga tondu ndageretie gwika tu maundu ona nda ungithie kundu gwitagwo Kiganjori ndamagurire kinya kanta ya gukua iria na ngimahingurira ndiri riu kugu gwitu maundu nduire ringi na ndekire ndari kiria-ini na riu uguo rauga ati andu makona ta itari fomo muno ndu andu gwitwa metuaga urona mundu arekira thuti na miwani agetua mundu mwega na ni mukora akona kana tari muhunjia na ni mukora riu nie njwe guikara ndi free na kwaria ba iria iho mheshimiwa tumatha maitire mathira no riri he kiuria ndeyuria wanjira kwina macira me igoti-ini na no wende meherio ino ni ku affect your next course of action especially ringi no wende gukorwo gicoka ũteti-ini no gutingi affect muno tondu riri andu aingi ona mena macira ta riu ona gutiri uria warutirwo njera ohetwo miaka 74 waruke ndari ona ndakire bunge koguo macira ona aria me bunge ne ingi muno mena macira na mari oroku koguo ri mucio ndungigithira undu uria ni njigua wina maruni riri tondu ndina macira macio ndirahota gutuika free na njira njega ta riu ri especially ta riu wira ucio ndahetwo wa mai Nairobi River no ona ndaheirwo mundu ungi agithii goti-ini ati ndiagiriire ko hold public office ati tondu ni nda impeachetwo raigua no ucio ndona to kweherio ndio to kweherio ni igoti ona ngoro riu nderirwo o andu aya amwe me thirikari-ini ino ikuo ya UDA no mathungukire ninge magenda icio ni tondu ni tutire nao metetereri thengio muno Waititu ni ndwa gutikira guka na kire hanini tukiuria kimwe governor ndaririkana riria wari governor wa Kiambu ri ni waheanaga mawira ndikana mamwe waheanaga na njira o iyo njoroge ukuritia ati huriga kura andu matari marihwo ndiwe we ni wera mundu roka gwa kabara kwa andu matari marihwo biacara kwa andu mathinire regani gwire gutire mundu no mwe ukoragwo ati niwe wagiriire kuheo wira wa contract kana wira wa kwandikwo ni county ni mundu uria qualified kuheo wira riu andu angi twaheire wira ri matiari na connection cia kuhota kurihwo matiari na mundu wi haria mbere wa kumutindikira ta riu ici cietagwo pending bills ri
no igua ire hawo na kimenyano kwaria ma angi no mwako urute kanyamu nigetha urihu riu andu acio niguo gwathire magikorwo atiriri mundu ndari na mundu wi haria mbere uramuhingurira njira kana nake mwenyewe ri mbeca iria ari nacio ni arutire wira igithira agikorwo ndari na cia kuneana tondu meragwo rehe cigana ona nigetha ngurihe riu makorwo atiriri riu nikuo thina kiria riho no agakorwo atiriri gutire mundu no mwe wahetwo wira na njirere tagirire thini wa Kiambu okay othe marumeire process ile yagirire na ingia ona mari no gukire matare mariho na ngwenda gukwira andu mamenyage mundu agitini ri yagire gwika uria kwagirire tondu gutire hindi wagirire gukorwo andu ni Kiambu aria mararuta mawira tondu ni hindi itu andu ingira twahea contract ni Kiambu ona uraigwo twandikite akaso ba thigari icio twandikite andu acio othe twandika twa maria Kiambu na reke ngure tondu nie ndi maigua ndana thura ngo riu koguo nie ni njui atiriri andu magikia kurari menda guteithika ni thirikari ino marathura gutiri mundu uhuranaga tari fan athuranaga tari fan akorwo na matarajio akienda guteithika koguo ni hasura ri urona akihura ruhi aria agikukugagira muno ri areciria waingira ri ni ukamuteithia na nikio wonire kinya tukimoya na kacoba na mundu arumio kanyamu tondu gutiri hindi mundu ungi angimeria nyama we nawe hune no mwaka aekire kanua gake riu koguo nie policy yako netiriri ndaingira handu ngakigucia andu maigana onai ona bagakirira makare akanyama ka ona gono tugika maendeleo ri no na andu angi bagagika aria maragethire thirikari Njoroge ni waigua gutire hindi ungiria nyama nie hune gutire na kindu icio ni njega arumba wekira ri we hau ndi hore hune thank you muno gakukira mwana waku na mutumia tondu na no mwaka marikira kanua kao thank you muno Kamau ngwagire gukorwo na mundu gwitwo Cecily Kariuki waziri wa tene no uria Nairobi hana thaa ici gutire ko ngari rathi ona mheshimiwa Waititu no akwira ati jamu ira Nairobi koguo mundu ngoroka Nairobi ehariria ati kwina jamu nene muno na nikuraira ndagatiga iburi handu tugutire tabari itu mundu gwitwo Kamau ni gucokerera mohoro maitu ma ithari thaa ithatu nake baba yao ri riu thimu yake ngucia ni rio yago mheshimiwa riu niwe yaria riu eterera ukahuragirwo ni andu riu no andu riu ri reke ngwire ri andu akawaida riu ndo na ningire mwana ici riu akawaida riu acio tutwarana wega aya nene ndio mekire atiriri mabatire kanya mukaraga gicicio ka ngari na ikoro ni ngi muhuri athimu ndangioya watu kumwariria rona tarifi faragwika ukwariria makineneha muno gukira uria tweciragia no ningire hindi no igukinya niguo no njire wananchi atiriri ona kuuga no uguo ri ikamagwere njoku ikamagwere njoku riu koguo no njoku ri niwe rakamu tumihurire ruhi nigetha nare tugikame haria tugukata gwika atia tugiteithike tondu ndukura icio ni ithu twakirisa niguo thank you mheshimiwa ni guka na kwaraniria na itho asante sana ndakena muno Mr. Kamau githinji ndakena muno ona ri gukingaribisha na njire one ni uguo na thikiriria othe ndimere ni ngatho muno mwathani amurathime haria muri na ni ndathime asante sana thank you